Kwa ihinda arĩmi a waru makoretwo magĩtara hathara kuona thutha wa kũrĩma na njĩra nene, broker nĩwe ũgunĩkaga rĩrĩa oherwo waru na ikũnia rĩkĩrĩtie kilo 50 na akenderio na thogora wa thĩ. Rĩu ũtongoria wa kaunti iria irĩmagwo waru mũno nĩ wanjĩrĩirie kũgitĩra mũrĩmi na njĩra ya kũgiria waru kuohwo na ikũnia rĩrakĩra kilo 50. Thirikari ya kaunti ya Meru nĩ ikinyũkĩtie makinya ma kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũgitĩra mũrĩmi wa waru na gũtigĩra watho wa wendia na ũrĩmi ndũraunwo. Kuna kamati ambazo ziko katika kila sub county zikiongozwa na deputy county commissioner na ward administrator. Manake hii juhudi ni juhudi ya county government na national government na AFA ni Agriculture and Food Authority. Commissioner wa kaunti ya Meru Ngumo augĩte gũkinyĩria rĩu andũ 10 arĩa nĩ hamwe na akui a mĩrigo nĩ manyitĩtwo na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Meru, kũrĩa ũmwe wao ahũrĩtwo faini ya shilingi 7,000 gũkũ acio angĩ makĩrekererio na bĩli ya shilingi 50,000 o mũndũ. Langu tu ni kutoa onyo kwa wale ambao wanapuuza hii sheria kwamba sio rahisi, manake ukipigwa faini ya pesa mingi kama hiyo unaona sasa itakudhuru kiuchumi. Ngumo nĩ acokeirie mũingĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũra riboti rĩrĩa muona watho ũyũ ũkiunwo, akiuga arĩmi na endia kaunti-inĩ ya Meru no nginyagia merute kũrũmĩrĩra watho nĩguo magunĩke o ene. Tatizo lingine ambalo tuko nalo ni watu kutumia njia za mkato. Manake wakishafahamu tumeweka kizuizi pahali fulani wanatumia njia ya mkato, lakini tunaendelea kupata habari kutoka kwa wananchi na tutaweza kufunga hata hizo njia za mkato.